nukuhe daruya wewe watidana marori ne okeina ugitwiri dia tugokira tene wenda gwitikia garuya thiwe ine rwiboru thoko ine akarati na ukuhurwo ta mwana kana wina abone ukigirwo tondu andu aya ni ahutu na mwenda wega inyo mukwiriria muthamaki mweshimu akururia mamutikahenia muthamaki na wega ya tondu kwa otinda tondu kwa otinda garuya wewe wahuna utie kuona ya tari ahunu anatiguo ekwire garuya ni didaga na andu aya na nikiona gwito kanitha kwina ikumbiri ya ngai na thiku ici ikumbiri giragwo irio nginya ni mundu urona undabatie kugi kugira ni tondu ti kwega andu aya garuya muthie na mweshimu akururia ana king'ara nienda kwaria ma kana tuike ndiaririe ki gutire mundu wina thina na thirikari no nirwo hindi ya wahutia nda ya muthini nginya matuini ndurikirathimo